as we are being welcomed by the leaders. Hindi ya icera ria President Ruto kaunti-ini ya Taita Taveta arugoririe tabarĩra ya kũriũkia werũ reri ya kuma Voi gũthiĩ Mwatate o hamwe na gĩcukĩro kĩa mĩrigo ya mũgithi kĩa Voi. President akĩhũthĩra kanya kau gũkũmithia ang'etheri ake a kĩũteti akiuga maithĩrĩtie o mũhũyũko wa ũteti ũtarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi. Si unajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango. President akiuga kĩoneki gĩake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũnyitithania mũingĩ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, haha agĩtetera ikinya rĩake rĩa kũmba thirikari nyandandũku. Mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident, it was not by default. We created the broad based government so that we can bring all the people of Kenya together. Uongozi wako ambao umeteua zaidi ya wapwani 106 wakae katika meza ya serikali ya maamuzi. Ruto aendelee asiendelee? Wale wengine ambao wanaongea ukabila, wale wanaongea kugawanya wananchi, kuna jambo lolote wamefanya hapa? Ule mtihani wa mwaka ujao wa 2027 wa kura, marking scheme, lazima mtu awe amefanya kitu. Na orota mutugo wake ndegũtigĩte na thutha kĩondo gĩake gĩa ciĩranĩro. Mũingĩ wa Taita Taveta ũkĩrĩrwo ciĩranĩro kĩhĩri irĩ nĩ cia kũgacĩrithia mĩikarĩre yao na njiarwa ciao. Mimi naenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa hapa Voi ya milioni 950 yenye itaketi watu 10,000. Hii kandarasi ya kujenga hii reli, pia tumeweka kandarasi ya kujenga dry port hapa Voi, vile mimi niliwaahidi wakati nilikuja kuomba kura zenu. Tabarĩra ĩyo ya kũriũkia redio ya Voi gũthiĩ Mwatate ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa birioni 5.5 ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũriũkia werũ thabarĩ ya mũgithi kuma Mombatha gũthiĩ Taita Taveta kwerekera Moshi na Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania o nginyagia mũciĩ-inĩ wa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi, kũrĩa ĩrĩkanĩte ĩgũkinyanĩrio gũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.